ndina Jesu ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ona ingĩaga igweta inene, bata ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ndĩna Jesu I'm sorted. Ndĩna Jesu I'm good to go. Ndĩna Jesu ni hatirĩ handũ itangĩkinya. Ndĩna Jesu nĩ ndĩhandĩte. Ndĩna Jesu gũtirĩ ũndũ itangĩhota kwĩĩkĩra. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ona ingĩaga maũndũ marĩa mothe meriragĩrio gũkũ mũhuro wa riũa, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Rũrũ nĩ rwa mũrũ wa baba wĩtagwo John Praise. Leo muthikiriria wa Inoro FM ni njĩtagwo Simon Kamonde. Gũkũ nĩ kwa Inoro na twĩre mwena wa Facebook, TikTok, Instagram, mũndũ mwena ũrĩa mwena wa WhatsApp twĩna wa channel twĩtagwo Inoro FM. Ona mwena wa X nĩ @InoroKE na YouTube nĩ Inoro FM. Instagram nĩ Inoro FM _official na Facebook nĩ Inoro FM. Koguo tha tukinyira na kuo kuria gwa 22989 ona kuo koguo ni undu wa ndomereri nguhi twariria mwena ucio na nitũgũkorwo tukiamukira woni waku. Request yaku ya rwĩmbo nĩ praise and worship. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca, kwĩra mwathani nĩ wega na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe tũtongoretie maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩwe tũnyitagĩrĩra, nĩwe twĩkagĩra maũndũ mau ma andũ, nĩwe ũkoragwo tutongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũmwĩra tiga kũmũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahotanire, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ amũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, onire ũndũ ũrĩa mũnene angĩka no kũmũgoca, nĩ tondũ Ngai auga korwo nĩ kwendendete kũhũta, korwo nĩ kũhũta hũtaga. Nyamũ iria ciothe cia gĩthaka nĩ ciake, nĩwe waciũmbire. No athĩnje na arĩe, no athĩnje huria, no atũndĩre mbogo, no arĩe kĩndũ kĩrĩa gĩothe angĩenda tondũ nĩwe waciũmbire na ndangĩũrio nĩ mũndũ. No tondũ endaga o igongona rĩa gũcokia ngatho, endaga mũndũ ũramũkumia, endaga mũndũ ũramwĩra nĩ wega, nĩkĩo tuoka mũthikĩrĩria. Na tũtanambĩrĩria nyambe ngũririkanie twĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia. Ũmũthĩ nĩ marathoni. Ihenya rĩaku rĩkũne mbeca, ihenya rĩaku rĩgwĩkĩre mbeca mũhuko. Mĩtũkĩ yaku mũthikĩrĩria ĩkũnengererie mbeca, ĩkuhĩrĩirie kwĩhanda thaa 7 nĩ ngũhũra thimũ haha njĩtanĩre mbeca. Nĩũgeretie ndũkĩoe thimũ yaku, nĩ mũigua mũturi nĩ atiga heana ciringi 100 haha, ona ithuĩ no tũkũheana mbeca kũrĩa gwa *236 *2#. *236 kũu nĩ gwa Changamkia. Acokia ciũria njega cia gũkũ Inoro ciĩgemaine no memerekia wa gũkũ na memerekia akuo. Wahota kũũrio nĩ ũrehaga show ya thĩrĩrĩka, ũkorio kana nĩ mũturi wa mũirũ kana nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde, ũkamenya hau nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde. Wacokia kĩũria wega nĩ ũraheo point 100, na wacokia kĩũria ũru bado ndũrorĩra nĩ ũraheo point 50, na point icio 50 nĩ iragwĩtĩkĩria atĩ ona waga kũhotana ihinda rĩrĩ, ihinda rĩu rĩngĩ nĩ ũkũhotana mbeca baribari. Ndũkĩoe thimũ yaku mũthikĩrĩria, gũkũ ndĩrakwĩra nĩ gũkũnengereria mbeca *236 *2#, tũkũnengereria mbeca ciaku. Twahota kũnengera andũ erĩ kana andũ atatũ 10,000. Guthera newe wigete-inĩ kĩa ũnene, we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ, na rĩkorwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku. Waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu
Jesu de sawa ona ikiaga maondo maige maria mede tonia do ona ikiaga otoga moige ina Jesu de sawa ona ikiaga maondo maige maria mede tonia do ona ikiaga otoga moige ina Jesu de sawa ona ikiaga maondo maige maria mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rũrĩkaga, no kinya uge ona ingĩaga maũndũ maingĩ mũthikĩrĩria, onawe no ngĩaga maũndũ maingĩ wĩna Jesu wĩ sawa, wĩna Jesu wĩ mũhotanĩre maũndũ mothe, wĩna Jesu gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra, wĩna Jesu gũtirĩ ũndũ handũ ũtangĩkinya, wĩna Jesu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩbatiĩ gũkwagithia thayũ. Ũyũ nĩ mũthenya wa mbere wa February, tamenya January nĩ ĩrarĩkirie gũthira, January nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka na thutha, mwaka ũyũ rĩu nĩ ũthire biũ rĩu, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai no egwĩtĩkĩrie twambanĩrĩrie mweri ũyũ nawe, nĩgetha ngorwo tũngĩkũnengereria mbeca mũthikĩrĩria *236*2# no korwo mweri wa tarĩki ĩmwe mweri wa ĩrĩ nĩwe tũkũnengereria mbeca cia Changamkia. Oya thimũ yaku oro rĩu ũhihinye *236*2# tũnengerane 10,000 cigũkwamũre handũ, mahinda ma kũrĩha nyũmba matigĩkinyire, ihinda rĩa kũrĩha maũndũ marĩa mangĩ ciana to irakĩrĩa, ndũragĩbatara gakuo kerũ, ndũragĩbatara kumagara ũthiĩ ũkarĩa gakũkũ. *236 mũthikĩrĩria *236*2#. Na rĩu tondũ mũthikĩrĩria nĩ twakũra, ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambe Welcome, timu ya Praise and Worship, nĩgetha matwĩre matũbangĩire atĩa, nĩ tondũ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ũmũthĩ matirĩ na timu yothe, na nĩ ndĩrona amwe nĩ makinyĩte angĩ matikinyĩte, matwĩre marenda atĩa. How are you, my brother? I'm good. How are you, Gamonde? I'm very, very fine. Good morning. Good morning. Today we are hosting. Kegwaririe githungu kuhuthu kamuiria Baghdad. Recho Baghdad. Ndio cio no kinya ndimugwete. Na ndatumite ngeithi ndikara ndamugeithia. Ndakwira. Etagwo Recho Jenga from Iraq, Baghdad. Yes, we are here. Na nitwagiuka. Nigetha tukigoce Ngai. Mubangite atia tondu ndinona muthaki wake nanda. Tubangite kana nĩ ũhotaga. Otho ndahũraga. Wahũraga ii. Nĩkũmũhũrĩra niĩ ndirĩ itherũ. No nĩ eguka. No kahit rough kidogo. But umuthi tutie na Josephat ka off kidogo. Tio. Kakika kidogo tu. No roka. Tuku ni surprise guest. Mzoka mukone ndaguka. I'm surprised are hivi. But na tiate ni kwina uru. Tukire muthikiriria no guthiite o wega. Yes, na no turaina. Ni gutiri undu ono mukurugama. Ai tukiri na nyimbo nginya njeru. Ithe tiguo. Eni. Riu na nie ni ndoka nigetha ngoro ndi haha tugiterebane. Yes. Ni tondu gutiri undu wangenia ta Ngai gutuma tuone February na njira ya mwanya na ya uhotani. January irahana karima. 75 day. In fact niona Gamondero na atiriri nona uria tu celebrateaga 31st tugioka mweri imwe twagirirwo ni gukorwo na thigũkũ ĩngĩ ya 31st tukiruga February itiguo tondu turogia mwaka January meisha ikoragwo iriri na thikũ 72 no haria ĩrĩa ya 72 ri nigetha iruge February ri itagwo 31 itiguo ni 72 we Munya mucio wa January. Ni month ndaihu muno. No nĩ rĩrĩ no menya nĩ ithuĩ itangi ti atĩ mweri ũcio no ĩrĩ ĩngĩ no rĩu hena kamim ndĩronire karauga atĩrĩrĩ ati unasema Januari imekauka ni kama kuna pesa iko umeweka ya Februari mahinga rĩ kawĩigĩte mbeca cia Februari tondũ ramĩkũngũĩra ũyũ yoka kwa hivyo Februari uko sawa
auko sawa kama taure tondu nie ira ndirari kindu ri njokerire February ndatonga aya nduri kindu nie mwisho wa mweri guciria ndamuona ndakena ndoi January ri ndio tuona wakena irehagira thina ri urite hako mwoko waku ni John Praise nyawe John Praise urite na we muini ngo oi aria ahinda riri turi ukuona uri ukuona aidora muthikiriria ni twambiriria riu na ndirenda ngambe nguririkania kwina mbeca ciaku kuria gwa Changamkia kuria gwa *236 *2 *2 aria mbeca ciaku na ni ugukorwo ukihotanira tukirikiriria show ya muthenya wa umuthi ni mwagethio ni Lilia ni Mbasha kuria mwena wa Zimmerman na muriithi Shema guka digital wa kiamatwira araturia good morning, happy new month to you. Riu ni hindi twi happy new year. Riu ni happy new year. Shikoga kera Supergirl pamoja kamode togoshe hamwe kabisa, karibu sana na ke mundu gwitwo Teacher Beatrice ni urageithio ni mundu wi haha ndanauga ritwa ria kenjira geithia Teacher Beatrice. John Muthoga wa Kiamatheri ni twakuona nawe kamode salimika sana ni Kaben Mapping na kusikia nikiwa Cannon Springs korea Kirinyaga Center onawe geithika sana. Mustafa wa Garariga duka-ini guku guothe no worship na Inora FM. Thank you sana mwe, karibu sana muthikiriria wito. Riu turenda gukura ni megutwira mekoina nake na matinanjira ni ngiukire na ndarama nindi riu ko ni manjirire ni ngia marehera ndarama na ni ndi mahurire kigoco utuhurire kigoco by the way ni hotaga ndarama ndaru rucini ni hindi gwakiaga gaina rwimbo ruinagwo atiriri riu ni rucini utheri-ini woka riũa rĩkirie kũratha andũ moimagare makarute wĩra roho mamũtongorie Ngai nĩngũturia maru Ngai wakwa ngũhoe ũndindie mũthenya ũyũ tuke ta ũrĩa ũndarĩtie ũgake ndĩ hamwe nawe. Imagine rĩu wĩna ndarama wina rwimbo bas riu wina ndarama kau kangiuka wega. By the way hindi kwarihagwo kigoco awa guku ndiwe kana ni ndarama yahuragwo kana ni ate ndathikagiriria noro tene hindi kwarihagwo kigoco andu magoka ndiwe ngamoka hana ndarama kana ni ate makaina madaigua wega. I wish no nyende tucokerio ndu tocio wa kigoco ndingigatira uroka na ndarama na karingaringa andu makarugaruga andu makarugaruga na karingaringa makaina ta mathaa maya mathaa meri ndiu tugokaga tariu uguo tukauga muthi ni praise and worship rucio tugabangirwo Sunday wengi tukauga atiriri o acio praise and worship ri mamenyo ya marihuraga ndarama mamenyo ya marihuraga ndarama mamenyo ya marihuraga ndarama ri magoka magatuhe kigoco kia mathaa maya ngwiciria no ta giki the only difference ni riri ni ura tutaroka na ndarama, otherwise ungienda tuke na ndarama next Sunday tuguka na ndarama iyo wendete ona ni ngamure ona ni ukurehe ngoka nayo na ni ugathaka ni ngoka nayo na ni ukamithaka wega very well. Riu muthikiriria ni turacokereria caria mbeca ciaku *236 *2 *2 ukorwo ukiamukira mbeca farifari kuma kuria gwa Changamkia. Moro
ceceni hakuhĩ nawe. Rwaro rwa ihiga rwa Miriam wa Muthungu ati we murugamia wa kuria kwerereka we uthondekaga njira kuria gutari njira we kwagia nduma twikaga utheri twikire maundu matamato kugocage twi rwaro-ini rwa ihiga we niwe utwikagira maundu ma magegania na ithu tugugutegera ngatho tukuhake ni tondu wa maundu maria twikeire utumite tuone February mweri mweru uyu ni muthenya mweru uyu ni muthenya wa kirathimo kieru Ngai atumite tuone muthenya uyu na agatuma tuone mweri mweru miturire-ini itu tukumugocera rwaro-ini rwa ihiga gutire no ndungi tungika o tiga tumwire ni wega o tugetagirira praise and worship team iharirie nguririkania kwina mbeca ciaku guku muthikiriria kuria gwa *236 *2# *236 *2# warikia gwika uguo cokia ciuria nyingi toria kungihotekana ni ukorwo kiingira ndeva-ini ya kwihotanira ciringi 10,000 *236 *2# ni ndiramuona inyuothe inyuo kuria mwena wa Facebook mwena wa YouTube ni ndiramuona tondu tu live mwena ucio na aria me kuria gwa 22989 ona inyuo ni ndiramuona mukinyandikira ndumiriri nguhi mundu gwitwo Mukorino Isaya Mukorino wa Marakwet aranjira thayo Jehova Shalom thengio muno karibu sana Njoroge Mtetezi ekia matugu thakira rwimbo gacumbiriro by Dr. Sarakei tuigue na andu othe akia matugu sawa sawa na ni ndirona mundu ungi gwitwo Njuguna uria wa Recho eko mitambo-ini thank you sana Johnny Gara wa Hema ucio ni Johnny Gara wa Hema mwena uria wa Gara wa Kahawesta salimika sana karibu sana Hai Kamode geithia timu ya Praise and Worship ucio ni Jose Chelsea kuma Kianyaga ucio geithika sana makinya makwa maigete haraya
Kone kwa 22989 kone kwa demo thikiriria na kwena mbeca ciaku goko cia changamkia *236 *2#. Wahota gukora nwe tukunengereria mbeca tukirekereria tabarira ya muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo githua koine ni ndakuona na mundu ngi gwitwo njuke wa kifoyo tuhu ucio arauga ati oke na gifoyo tuhure guku ona were chojenga from Iraq Baghdad ni ndakuona ucio niwe njiragwo ndihotaga guthoma njoke ndirikanie murata wakwa gwitwo Giose Giose mwena uria wa Jafine ni pore sana ni uranjira ati ni uratigirwo ni baba wanyu muthenya wa Friday. Baba wanyu pore sana ni undu wa kuri family yanyu ni undu wa gutigwo ni baba wanyu. Ngai witu amuhe thayo, Ngai witu amuhe gwitikira ni tondu maundu mothe mekikaga ni tondu wa ugoci wa Mwathani. Nake baba witu ahuruke amame kwega kuraga kuria kukuhi na araika. *236 *236 muthikiriria kuu nego wachangamkia caria mbeca ciaku kuu ne kuora matha mbeca tukirikireria ni tukunengerana mbeca baribari nigetha tukorwo tukunengerana tukorwo tugiguthondekera mweri wa February. Makinya makwa maigete haraya muhoca
Station ni hakuwe nawe. Rũu rwĩtagwo rwaro rwa higa nĩ rwa mũrata witũ mũno gwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ atĩ mwaragania wa kũrĩa guothe kwerereka we nĩwe ũhandaga maũndũ maitũ marĩa maga gũthiĩ ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩikara we nĩwe ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra we nĩwe ũtũmaga gũikare wega hĩndĩ ĩrĩa gũtaikarĩte wega we nĩwe tũgũtũra tũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga *236 *2# kũu nĩ gwachangamkia mũthikĩrĩria caria mbeca matha mbeca mweri ũyũ kĩambĩrĩria twambanĩrĩrie nawe tũkũnengera na mbeca tũherengere andũ erĩ kana atatũ ciringi 10,000 tũmahingũrĩre mweri wa February nĩ ũrikĩte mwena ũcio nduoe thimũ yaku na ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte no gũithirania cia Inoro umemerekia wa gũkũ na memerekia akuo ũcokie ciũria nyingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka na warĩkia gwĩka ũguo ngũnengererie mbeca baribari ngwĩkĩrĩre thimũ-inĩ yaku nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo wa Karende wa Daisy how are you na wa Ithaka wa Jane o nawe nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Jathimani o nawe nĩ ndakuona Ngai witũ amũrathime gũkũ nĩ kwa Inoro na tũtirauma nĩ praise and worship time nigetha nĩ mĩtambo ĩrathondekwo tũthondeke kĩnanda tũracokereria na praise and worship team welcome rũrũ rwĩtagwo tũmaĩ nĩ rwa toro wa matha mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩ akundagio tũmaĩ nĩ ihinda rĩu na niĩ ndĩrathagathaga nĩgetha ngũkundie tũmaĩ twa February nĩ ũrikĩte mwena wa changamkia *236 *2# Iwega mũno gũtuganaga waya gũtugana ikorathimwo mũndũ ũrĩa akundanagia tũmaĩ onake nĩakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩekĩrwo ũndũ mwega mũndũ
mundu uria kundanagia tumae onake ni agakundio tumae nake mundu uria wikaga ndundu mwega no agekirwo ndu mwega. Tabitha ni undu wa gutumira atumia andigwa tukuona makimwenda akua ni marĩrĩire Petero akamũriũkie na Petero ni amũriũkirie. Mundu uria kundanagia tumae nake ni agakundio tumae na nikio na ndoka gukuririkania kwina mbeca ciaku cia Changamkia *236 *2 star 236 *2 nirakuona ari ciwa inya wanga ndakuona ona mundu gwitwo Jathiman ndakuona mundu gwitwo John Waka Headman ona we ndakuona mundu wikaga ndundu mwega ona kenya ekirwo ndu mwega mundu gwitwo Bujo wa watho ndakuona nawe Patrick wa wero ndakuona na njira we tuned sana Oigai Mwangi ona we ndakuona na tondu ndona praise and worship team ni ehariria tondu ndona praise and worship team ni ehariria riu ni ngwenda welcome na gitio kinene muno nigetha matutwarithie hau hangi wapi ndulu wapi shangwe vigelegele mayowe ma what riu ri John praise ri tondu ndona mundu wa kinanda finally ni ingira ri tukwambia uria twambagiriria na roho yes na tukahoya rutha kuma kuria kwi mwathani ni tondu niwe tutongoragia ni mwageithio ni mundu gwitwo Sharon Joy ni murata wakwa muno na ndari bururi-ini uyu ndagire na arata menja wa bururi riu tukwenda tutongorie na mahoya nigetha tuingire session-ini ya praise and worship nigetha mwathani witu atutongorie tutware kuo. Reke itucokie ngatho na tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twibere yaku kiroko kiega kia umuthi ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku ni thengio na ni tondu wa gutukinyiria wega waku muthenya uyu wa umuthi na wa turokeria mihumo Jehova Ngai nikio turakura hana tukauga ritwa riaku rirogocwo Ngai witu ni tondu wega uyu wothe utwikire tu ni tondu wa gutwenda twahoya mwathani ungikorwo hamwe na ithuĩ thiini wa show ino ya praise and worship Jehova Ngai korwo hamwe na ithuĩ tuterebe Ngai witu nigetha maundu mothe tugwika makorwo mari magukugocithia we wiki twahoera muthikiriria witu haria hothe ari Ngai witu mwike wega mutuge no tugi waku wa magegania agituthikiriria wothe kunyitanira hamwe na ithuĩ Jehova Ngai thiini wa maundu maria mothe areka twamuhoera umuthi matuike ma kugacira na matuike ma gukinyanira ni tondu we niwe Ngai mukinyaniria wa maundu twahoya mwathani ati ungiambiriria hamwe na ithuĩ twika gitagati watona kirikiriro twitikitie thiini wa ritwa riaku na Kristo Jesu. Amen. Twende kazi mundu wa kinanda twambe tukuigue kana we sawa mtu ya kinanda thank you ni rakeigua gikuraihu nikiroka yeah nikiroka aya tahutia hau ahutia ri na handu ahutia hau thank you yes teacher kohana atia kwega Madame ma praise and worship wega waku ndũngĩkĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nocio mũtaũku kĩmenya mĩgendere yaku meciria maitũ na maku nĩ maraianĩrĩirie tathe na igũrũ Mũrungu wĩ Ngai wakwa ũgĩ na ũmenyo icio nĩcio mũthingi waku njĩra iria ũgeraga nĩ ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ
ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũngwe nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ maku Ngai nĩho niĩ ndoimire na ngacoka oro hau moko-inĩ maku mĩthiĩre yakwa nĩyo mĩthuthuanĩtie tondũ nĩyo ĩngĩikara thĩ ona ingĩũkĩra ona ingĩkĩara ũrere wakwa kwa ngoma ona kuwe no ũnjũthĩrĩirie gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ njũranwo nawe tondũ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ maku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ujikaga wega nĩ ũndũ wone ndĩ mũthingu Ujikaga wega tu nĩ tondũ wa tha ciaku ũthiku wakwa ũhana ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ maku gũtirĩ ona ũmwe mũthingu ningĩ we no ũhote gũikara ũtarĩ na niĩ no niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ nawe ũrokaga kũnginyĩria wega wakwa rũcinĩ nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo nĩ ũĩ mawote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkajiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku mũndũ gwĩtwo Purity nĩ ndakuona Rich Girl ndakuona na mũndũ gwĩtwo mata wakwa my mother my mentor Nyongsu wakata nĩ ndakuona geithĩka sana na tumekuni sana Jamshike kwa mamake Taraji Negeta watakuona na ndakuona Rajira kwa tuni sana praise and worship team Wanga nimekuona wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie thĩinĩ wakwa mwathani wakwa na nowe ũgoka kũrĩkia we nĩwe mũnjeti ningĩ nowe mũnyamũri hega hinya ngũtugatĩre ndĩna thayũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya wakwa tondũ nĩ waheire kamweke ngũtungatĩre owe wonire akĩrĩ wega ũgũcagwo nĩ niĩ hega
kurekia wira yona thayo na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku ongoe ne uima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku ongoe ne uima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha Ngai wakwa na ni tondu Ngai ndi wira wa moko leo wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku unguwe ni wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku. Ndugu kwa mamake Jaden na jina Kamonde, salimia watoi wangu Jaden na wabo na familia ya Wakamau na mwale na asio del magedika sana jadi manenda kuona dego eke ye waruaru na manenda kuona na jina toya mama na kore kile tola kile darebe to beto ikira meza ine ya mohoro na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku unguwe ni wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku unguwe ni wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku unguwe ni wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku ndia kuhura toina ringi na ni tondu Ngai ndi wira wa moko maku unguwe ni wima wote na utho wakwa itikira riria ndaturia maruko hoya ukatiguaga tu ni tondu wa tha ciaku. Wow. You are good to go. Thank you. Kino kiambiriria no tigane nani. Kino kiambiriria muthikiriria tugicokereria. Riu turathie tuthiite oguo tugoce mwathani. Praise and worship ne twaceta indo ciothe riu niguthie muno. No tukiingira metha-ini ya mohoro nguririkania kwina mbeca ciaku cia changamkia. *236 *2 hash *236 *2 hash. Esta thathi rasta gane ndakuona guko ni kwa Inoro ni tha 5 cia rucine twambe tuthie metha-ini ya mohoro tuhe mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge tugicokereria turie rwimbo tuthie rwimbo tuine Ngai akene akena atwirathimire. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muro kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtwarithia wa bodaboda hamwe na mũthii ũrĩa egũkuĩte nĩ marokire gũkua thutha wa kũringwo nĩ ngari mwena wa Kamakis Corner barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Ũhoro makĩria ugĩte erĩ acio magũthirwo kuma na thutha nĩ ngari mũthemba wa BMW thutha wa ndereba wayo gũte mwerekera na aremwo kũmĩtereba. Erĩ acio makuire hau na arĩa mauma ngari-inĩ magurara na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa mũtino ũcio.
aikari itura-inĩ rĩa Kirengero kũrĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru mathiĩte na mbere kwagithio thayũ na wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Maigĩte maroha thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmatha maĩ marĩa mararĩra mahiga-inĩ ma ithaka iria mahakanĩte nacio. Hamwe na ũguo moigĩte marĩ na wagagu wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko kuona maĩ marĩa marahũthĩra matikinyanĩirie ikĩro. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩamũkĩrĩte makaya mao. Riri wa itũra rĩa Kirengero na ũgemu mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩihũrĩte mĩkorobia na mĩembe nĩ riri ũronania ũtonga wa kĩmerera wa itũra rĩrĩ ũkĩhĩtũka na barabara. Ĩndĩ wanjia kũingĩra na barabara cia tĩri iria ituĩkanĩtie itũra rĩrĩ, ũragomana na atumia na athuri makuĩte mĩtũngi makiumagara gwetha maĩ ma kũnyua. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa maĩ marĩa tũrahũthĩra gũkũ ona matingĩthambia bunda. Nginya tũroria atĩrĩrĩ, Thubukia nĩ Kenya? Ciana cikiuma cukuru o ũguo cioka cioete mĩtũngi nĩ gũthiĩ cigethe maĩ. Mwana ũcio arĩingĩra nyũmba thaa 1:30 kana thaa 2. Mwana ũcio nginya homework ndegwĩka, nginya gwĩthamba mwana ũcio nĩ arararete thambĩte ona maĩ ma kũnyua gũtirĩ. Twĩna thĩna wa maĩ nĩkĩo tũkire haha mũthenya wa Sunday tondũ nginya atumia matirĩ gũkũ. Tũke tũrore kana nĩ tũkuona maĩ ma tondũ tũmatũmaga rũĩ gũtirĩ hĩndĩ marehaga maĩ. Thĩna ũyũ aikari aya maugĩte maũgereire kwa ihinda thengia wa gũkorwo marĩ na atongoria maretĩĩra gũthurwo nĩ mũingĩ ũyũ. Ĩndĩ maĩ marĩa maranyua nĩ maĩ marĩ na gĩko na maĩ aikari aya matangĩenda na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ makuhĩrĩrie kuona ti makinyanĩru kũnyuo nĩ mũndũ. Tarũ ona gũkũ ngĩrora mĩhuko tũtirĩ mbia tondũ rĩu korwo twĩna maĩ tũngĩhota nginya kũrĩma ithuĩ ta atumia. Tũrĩme nyeni hau mĩci, tũrĩme mboga, tũrĩme kabici, nĩ tũkũhota kũgĩa na mbeca mĩhuko-inĩ. Mathĩna marĩa twĩnamo nĩ ma typhoid, ciana kũharwo kũrĩo nĩ nda tondũ maĩ marĩa tũranyua nĩ maĩ mena gĩko. Korwo twanyotorwo njĩra ya maĩ ithuĩ na tũhote gũthiĩ gũcagũrana tũrũrũngane. Tarũ maĩ marĩa tũranyua gũkũ rĩ nginya tũretigĩra ciana no cirware typhoid tondũ maĩ marĩa me haha nĩ maĩ moru mũno. Harĩa tumaga kũgĩra maĩ nĩ handũ hamwe haraihu mũno tondũ ona ũngĩrora tarũ kũndũ ta gũkũ twĩ gĩthaka-inĩ na twĩ kwa mũndũ mũgũnda-inĩ na maĩ macio ti maĩ atĩ maroneka, tũretanĩrĩra ndagĩka nyingĩ mũno ona no gũtuke ũtarĩ ũrona maĩ. Maĩ marĩa tũranyua nĩ maĩ mena gĩko. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari kũgerera mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Thubukia mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Gachobe. Ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga nĩ marecũrania itũmi cia gũkaumĩra gũthura atongoria kuona ona maĩ ma gwĩthamba nĩ thĩna ũngĩ. Ndũmĩrĩri itũ no tũhoe mũmbunge aigue ihoya rĩu tũrahoya kana gavana atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kuona maĩ, tũtige kũgiĩka ũguo tũragiĩka. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtũire bũrũri ũrĩkũ ithuĩ na mũmbunge witũ no arenda kura? Tũrahoya ithuĩ tũrorwo mwena wa maĩ mũno tondũ twĩna thĩna wa maĩ, nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ ng'ombe no irenda maĩ. Nginya mũmbunge ũrĩa twĩnake gũkũ arenda 3 terms na nginya maĩ tũtire. Nĩ tũrahoya mũmbunge witũ gavana, twĩna thĩna wa maĩ ta ithuĩ atumia. Tarĩu tumire thabarĩ nene kuma kũrĩa rũgongo nginya gũkũ ũratuona nĩ gĩthaka na mũgũnda ũyũ ũrona nĩ mũgũnda wene. Thirikari korwo no ĩtũigue ĩtũthondekere handũ tũngĩnyua maĩ na handũ tũngĩona maĩ mega tũngĩhũthĩra. Ũtheru ona gũtirĩ, reke tuge ũtheru gũtirĩ tondũ kĩrĩa kĩheaga andũ ũtheru nĩ maĩ, nĩkĩo gĩtũmaga andũ mathere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kirengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro marĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a amwe na arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Fred Matiang'i, Justin Muturi gatagatĩ-inĩ kangĩ na ũgĩtĩrire mũgacĩrithie na njĩra nene borithi makĩhũra mĩriũngo nja na thĩinĩ wa kanitha ũcio. Ũhoro makĩria ugĩte nĩ gũkoroketwo gwĩtwo mahiga rori 3 barabara-inĩ ĩrĩa yerekeire kanitha-inĩ ũcio ĩrĩ nĩ macokire gũthengio na atongoria acio macerete mwena ũcio kiumia kĩmwe thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa yatungirio Gachagua kanitha-inĩ wa Ngirikani wa Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwandĩki witũ Victor Kinothia arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia ũrĩa maũndũ mahuana. Geithĩka Victor. Na nĩ ũndũ ũcio mwathani nĩ ngwenda kũhoya wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra thamiri cia kũigua atĩ nĩ mekwenda. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ moto ũguo wauga nĩ tũrĩkirie gwĩkinyia gũkũ kanitha-inĩ wa St Marks Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marĩkĩtie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kanitha matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DP JB Muturi hamwe na atongoria angĩ athure arĩa manyitaga Rigathĩ wa
wa Gachagua Baru o hamwe na mutongoria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i nio marikitie gwikinyia ihinda-ini riri na uria wetereirwo ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oro ndomwe na Martha Karua na Eugene Wamarwa nio matanyitwo gukorwo magikinya ndagika o yothe no ria kuri ni ati maabitha a borithi mahana makinya ndacini guku marokire tene muno kuma ceceni itiganite cia guku Murang'a na me barabara-ini tukirwo me guku gutigirira ni magacirithia ugitiri ririkana muthenya wa kiumia kuria kaunti-ini ya Nyeri kanitha-ini wa Witima ni kwaumirire nditimurano nene muno iria gutuikaga ni atongoria amwe makoretwo makibanga jama iyo na hihi nikio maabitha a borithi marikitie gutumwo guku na no wega kwira muthikiriria wa Inoro FM ati umuthi rucini barabara-ini ya kuma Murang'a guka guku Gitugi hena handu heguititwo mahiga rori 3 maria marokire kweherio na hihi kiu ni gitumi kimwe kireciririo nikio maabitha a borithi marikirie gutumwo guku nigetha makorwo makigacirithia ugitiri twi guku ni undu wa kumenyithia muthikiriria wa Inoro FM maria mothe mangikorwo makiyumiria na utangikorwo na kiuria ngucokerie mwaro thie na mbere na mohoro kuma guku Gitugi Mathioya ritwa riakwa ni Victor Kenothia ni ngatho cia mwanya Victor Kenothia thaa 5 irahitukia ndagika 8 ni nguhunduka na matama mangi wona cia thaa 6 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tukenetie mũno nĩ tuteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Emocie watuginotana irongo kenda na inyanya ituruma kenda ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Mugi ni mutare basa nitwacokereria riu nigetha tuthie na mbere na kugoca mwathani praise and worship team ndona no mehariria nigetha tuthie na mbere na nimwageithio ni mundu gwitwo Mamake Jaden Thank you very much. Mamake Jaden na mundu ngi gwitwo Patricia na Purity Purity ajira atiriri ko ni thaa 9 metereire mathaa make guki nigetha mathie kanitha ona he muthuri ungi wiriri wi kuria mwena wa United States of America kundu gwitagwo Idaho and arauga say hi to Muhia's family from Kino
Yeah. PMM. PMM. Kino family. Say hi. Say hi. Kino. But he's all the way from America. United States of America. America. Ain't a hole. Ain't a hole. If the Mustafa Garida Mustafa Garida tukiithagia mundu wothe wi ngara tutingiuma America coke tutware ngarariga uratuhitiria uratuhitiria igu ate wina andu America ona tikaba ungiamba guikuruka ha Parkland na no agithio ni yeye wa Yesu America ateu yeye wa Yesu etagwo yeye wa Yesu hata mimi ni wake riu cio riu ni yeye wa Yesu Patricia ajira tugeithie guka wao etagwo James Kongo na shosho wao me Muranga Gakoe village ona Nelson Mwangi na guko gwa 22989 kamode tutoranite wega president worship team jetagwo Michael Degwa aka Waru kuma farafara-ini rungu rwa Mutenya Mashaki primary. Hi Quinta from Kirinyaga, say hi to the team ni yageithika sana na mundu ungi ugwitwo Estegao kumeda jireo kumeda hivyo leo ni mimi niko huku na praise God, come on, the praise and worship team munatubariki sana. Thank you. Mungu azidi kuwabariki. Jetagwo 2W kuma Kieni watura Nyeri. God bless you so much. Niguthie na mbere na kuririkanagia kwina mbeca cia kumuthikiriria kure gwa Changamkia *236 *2#, *236 *2#. Cokia ciuria ciegemaine no memerekia wa guku na memerekia akuo na wahota gukorwo niwe tukunekereria mbeca baribari tukirikiria tabarire eno. Praise and worship team, twende sana. Nesmaina nimekuona. Honorable Dirango Kuria kifeneda kuona nawe uko ndani sana. Kone korea kwa Facebook live ne kone rekwendera thoma ndumiriri cianyu. Kwina rũĩ mĩtaro nĩkenagia itora rĩa Ngai ũcio ũrĩ igũrũ aikaraga gatagatĩ-inĩ karĩo kwenye nyeka rĩtigĩkenyenyeka reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩcimairaga reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩcimairaga ndĩhithĩte o. Enjoy na kuona sana Mama Deila nimekuona sana. Ngoro yakwa ĩratherũka gĩkeno nĩkũmenya nĩanyitĩte guoko acio metuĩte thũ ciakwa tũhũ inyũkithia mwana gĩko-inĩ wao reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩcimairaga ndĩhithĩ reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩcimairaga ndĩhithĩte o. Michael Jogu wake Feregwe ndakuona sana. Shujaa John Corona ageithike sana ndakuona nawe murata wako we kure Jabine. Benathina ndehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩguo ũmateithie Ngai na niĩ ndahingwo no gũtheka moigaga ya nĩguo tũrendaga reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru
ndĩrĩcimairaga ndĩhithe reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte ho. John Muthogo nawe nĩ ndakuona na njĩra kũgeithĩrio wa Karĩndĩ harĩa arĩ ageithĩke sana nĩ ageithio nĩwe na mũcobi wa Gathambicũ nĩ Kariũki Kĩrĩnyaga kuma Kĩrĩnyaga. Ruby Sprayova ũcio nĩ Jathimani ũgeithĩke sana. Maruagananie makamba mitego nĩguo ndego mũraika wa Ngai matindĩke tondũ marĩhaga wega na ũru reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithe reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithe reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩhithĩte ho. Mũndũ gwĩtwo Tabe Maina ageithĩke sana na ndĩrona mamake Jade nĩ rauga tũmũthakĩre mama Ngai gũkũ thĩ no ta werũ-inĩ mwathani wakwa. Joseph nĩ ndakuona rauga wĩ kũrĩa mwena wa Ciara USA. Ndatuire tana waherikana guoya na iromo nĩngũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũhũria kayũrũkagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩwe ĩni Emmanueli wa Ngai ndĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ndĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa tanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gwĩtwo John ugeithĩke sana. Mustafa wa Ngarariga nĩ ndakuona nawe Sam Kongo na nĩrerwo nĩ Jimmy Kane aranjĩra atĩ ngeithĩria teacher mesalimika sana kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũhinge ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmara nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩtwa Ciu ĩni haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega
Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe iye ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Martin wa Margitals ũgeithĩke sana. Martin wa Margitals nĩ ndakuona nawe ranjĩra mĩtambo-inĩ na chairman mũcina wa Q Mr. Water nawe nĩ ndakuona. Monica Keyo nawe nĩ ndakuona. Nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio ũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũtu mũhumbanĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ ndoiga ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndigĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hũtu mũhumbanĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa githĩ ndwatũmire ihuru rĩũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahũa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa mũthikĩrĩria kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kwĩna mbeca ciaku njokera rĩngĩ star 236 star 2 hash cokia ciũria wahota gũkorwo nĩ gũkũhatanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩra tabarĩra ĩno
Aisiraeli monete muthiro makuhĩrĩirie iria rĩrĩa itune nĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe ithe ndwatũmire ihuru Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrira Sidoni kwa mũtumia githe ndwatũmire ihuru Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrira Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa John G wafagaria rajirako present as usual Kamode umeweka ticha baridi unaonekana umeweka ticha baridi udaikiraga heho Niagurire guoya Ate what? Nindira mukuma Niwanguma Woigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma ithe ndwatũmire ihuru rĩu Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia githe ndwatũmire ihuru rĩu Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa John Murani ndakuona gathe yake Nyago nawe ndakuona Kanaite Kamson aite Kai Kamson aramugeithia sana Kimwa dawa marigitio na wegeithika sana ndakuona Lilia Nibasha na familia yake harĩa marĩ geithika sana John G wafagario na rajira uko tuni sana Ithe ndwatũmire ihuru rĩu Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ithe ndwatũmire ihuru rĩu Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Mwathani wakwa njakaniria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru ĩni nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo Magayoni tatonyere pamoja sana usione kadharua Magayoni Jaraga wake hoyo ndakwena nawe wenyere geitheka sana Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona magiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria mahũru nyunage maru kũiga nĩ wega ĩni gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ĩni ona magiũka mega kana moru nganyita
Ngatoria mega, ngatoria mahuru, nyunage maru, koigane wega. Star 236, star 2 hash, muthikiriria matha mbeca ciaku kugwacha kamkia star 236, star 2 hash. Dakinyoko, dakorire aira, na niegitweka omwe muira. Dakora nduri, gitweka muthuri, dakora ciana, gitweka mwana. Enikoro undu ucio no utwike nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi wa eni, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Eni ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie mũciĩ. Eni na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Eni nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Eni ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. Eni na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Eni nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Martin wa Majitansi arauga gũkũ ndarauma. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩ mangerore, eni ũrĩa nderirwo nĩngĩonera. Eni irekanĩro ciothe ikahinga, eni cia andũ arĩa theru matũre na thayũ, eni ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Na niĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Eni mbere ciruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa itetereire. Eni nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. God bless you too much. Dereva mwathi kuma escapement moja ya waki. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tanimwe. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria. Eni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Isiraeli maremera Ngai, mereirio itu na gĩtugĩ, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ matiarĩ na kĩonereria. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, gakenaga ndĩ thĩinĩ wa tondũ nĩwe mũtongoria. Eni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, eni ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, gakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo Monde wa Kayore geithĩke sana, ona Tombe Mũthoni geithĩke sana. Uretwo Mũgayũri
John Mutoga wakiambatania na ndakuona sana. Happy new month tuwakarendo wakwa ndeithia geithika sana. Jesu arora tumone kenire na gikeno ari thiini wa roho akiraithe ndindacokia ngatho ikuguriria ya njira ya ma ndithiaga ndithiini ini ngahoyaga ndithiini wa roho gakenaga ndithiini wa roho tondu niwe mutongoria ndithiaga ndithiini wa roho kahoyaga ndithiini wa roho gakenaga ndithiini wa roho tondu niwe mutongoria wa ma ihinda riri nigucuthiriirio njamba ciothe iria cia Mwathani ikerũa na mathaita meru makiroho matingĩhoteka ndithiaga ndithiini wa roho ngahoyaga ndithiini wa roho gakenaga ndithiini tondu niwe muto ndithiaga ndithiini wa roho ngahoyaga ndithiini wa roho gakenaga ndithiini wa roho tondu niwe mutongoria wa ma. John, please, you need to know people. Yeah, you need to know people. Ndakwenda wagaithio ni Martin wa Marriage Tiles. Ndona wacio yo uguo ati Martin wake Marriage Tiles. Akorogwo haria Libra House Mombasa Road. Ndona woya ngeithi cio uguo na kuraria ni urabatara umumenye no ucio yakwario uguo nikutwara hau wone ora urigeithikaga wikite yo akugutheta ikomi nekie thaici urateta wira nekie thaici tuone nikukuonithania na ai. Thank you so much. Thank you. Nituikarite miaka miingi ona gia kuria na kio tutikere ona gia kunywa na kio tutikere tuwika atia niguo tutigakue gaitikire mururumo rushito shigwe ikeinaine gaitikire mururumo rushito shigwe ikeinaine. Mwaniki wa Thita wa Muiga geithike sana ndakuona nawe mundu gwitwo Monde wa Kayore ndakuona mamake Jaden na ndina timu ndatomerwo haha ni mundu gwitwo Recho Jega ndurabatara matharaita manene ona ndioria wewe hinya muingi ni amwe wanarugamia riua kwi muthenya ukihotana bara nene eni ndurabatara matharaita manene ona ndioria wewe hinya muingi ni amwe wanarugamia riua kwi muthenya ukihotana bara nene gaitikire mururumo dushito shigwe ikeinaine gaitikire mururumo dushito shigwe ikeinaine eni nitumenyete aria witongoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuoya muruthi wa Juda tutongorie dushito shigwe ikeinaine eni ndurabatara matharaita manene ona ndioria wewe hinya muingi ni amuhe wanarugamia riua kwi muthenya ukihotana bara nene eni gaitikire mururumo dushito shigwe ikeinaine gaitikire mururumo
Rushitoshe Waikeine Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Jawaro iro gwaka irenda kwena na nwadumira timu nene muno tumatogeretio ni Recho Jega nyina wa Brian Amonzera Dedra Tuzen Baba Jao Suwa Kuria Komo Timothy FT George Josto Rofa Tuwaire Mwe Roja Wanyama John Shiki wa mamake Taraji Tuko magania pore pore non tuko matabrode Netwarega gutanagio na kieha Tuninere ruona metageko Ashemonaga kai watu tigire Makibore ohoro wa wira waku Naithuine twarega gwetanagio na kieha Tuninere ruona metageko Ashemonaga kai watu tigire Makibore ohoro wa wira waku Gaitekire mururumo Rushitoshe Waikeine Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Yeni dura patara madharaita manene Unaniorea wewe hinya moike Yamuwe wanaroga miarioa Wimudhenyo kehotana bara nene Yeni dura patara madharaita manene Unaniorea wewe hinya moige Yamuwe wanaroga miarioa Wimudhenyo kehotana bara nene Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Kamode ugete haha tizi ria gwika no muhaka nyume ndina 1 kilo out Nigakari riu ni kuina too much exercise Nikoina haya naragia tu maguta nake yoria o ahoe we kana mahiga makaina Mururumo Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Gaitwekire Mururumo Rushitoshe Waikeine Tenambura tao tahanaregi Nakanya doe rere tamoe Tete kedo kega kegoro Ikamotiga kinyagoe Hije sonya tete kedo kega kegoro Nakione kerea eira sakayo Poero meya nekedo kega Ore dhahabu Jesu niaeta kedo kega kegoro Nakione kerea eira sakayo Poero meya nekedo kega Ore dhahabu na kore fedha Yaya wa Yesu nakuwa na sana salimike sana Kimwada wa Marigiti Gatha ya Kenya gona nakuwa na mamake Jaden dakuana Chairman Moshina wa Mr. Watasalimika sana Hererea dato ire hitetie jira Pene anyonirie jira ya moyo Akehero kemurikega Ikamotiga ginyagoi Hejesonia etekedo kega kegoro Nakionekerea heina sakayo Koero mehia nekedo kega
Nyaga, thank you so much. Wow. Arauga waure Jerry Miri. Waure Jerry Miri. Waure. Tatura ndo ngoma wega kane wa aura. Kimwa dawa Marigiti, thank you so much. God bless you. Ali classmate yako Kimwa dawa. John na mwage ni John wa keyboard etawa John Chris. Ajira gedia timu yothe ya praise and worship. Thank you. Yes. Asante. Ere umwathani nigumenyete ona guthambia ni uthambitie gitege mato iwe mahoya maria nguoya nginya kuima thi nyete kindu kiega kigoro nakio ni kiria heire takayo moheromeya ni kindu kiega uri thabu Jesu niete kindu kiega kigoro nakio ni kiria heire takayo moheromeya ni kindu kiega uri thabu na kuri hindi gukuya maige mwathani
Pretishia kama nimekuona sana, salimika sana. Geratara irathimo kimwe gwa kimwe kona mwathani niho nyendete na nikio ndigatiga kuga uri mwega niwagirire kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiritare nakio no njetereire mwathani ninyonete niutuganaga na niurihaga aria metereire kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiritare nakio no njetereire mwathani ninyonete niutuganaga na niurihaga aria metereire pamoja sana. Naona mudo wetu wa Dora Ekage magedeke sana, karibu sana. Giri na giri shonoki shikareire itaine shiaunane shietereira tumabaraine tuabatana mwerewa rogo shai kaivito shai shai molani wa veru mavena mavieta godira tuabatana mwerewa rogo shai kaivito shai molani wa veru mavena mavieta godira tuabatana mwerewa nikurekereria turarekereria itharire muthikiriria nio mandite mbeca cichagamkia kuria gwa star 236 star 2 hashokia ciuria na twahota gukorwo nio tukunekereria ciringi 10,000 cia haha mutheru ni aratwira tuiyurwo ni gukiririria mwathani witu autanire niwe ndona gukiririria goshai ngai witu goshai mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa goshai ngai witu goshai mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa star 236 star 2 hash muthikiriria mathaa mbeca ciaku koguo changamkia na twahota gukorwo nio tukunekereria ciringi 10,000 tukirekeria tamarira ino star 236 star 2 hash tuikarage na ngoro theru turi wira-ini wa mwathani kũrĩ thĩna kana
mathiete guthira twambate na mwiri wa gocai gocai Ngai witu gocai gocai mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa roho Gocai gocai Ngai witu gocai gocai mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa roho. Am I good to join the team? Perfect. No, join the team. Ni mutu mweheretie tiga na join. Joinire tene. Ndagiuga. Tutige muria. Araigua au agakira ki. Ndari goko. Aratu ate ndaraigua. Wewe uraigua ate weta teacher. Ni adiru na student itani. I'm not dealing with my fellow students. Ni ndirona ta uroria riria we thiini. You are already in. Okay. Yeah, we can say you're asking when you're already trespassing. At the trespassing? When you're already trespassed. Oh, kuhatoki. Do ginya trespassing. Tra transporting. Rĩu nĩtũrĩthiaga na inyuĩ kũrĩa mũrĩhagwo. Nĩtũrĩhagwo. Kũrĩa mũthiaga mũkarĩhwo rĩ. Nĩtũrĩthiaga na inyuĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ mũthiaga mũkarĩhwo. Tohiki waku atwĩta nĩtũgoka na tũkũrĩhe. Ũhikire. Ũhikire. Eto mahitia tuingirire tunini. Kulikotokea tu makosa. Kuna makosa ilifanyika mahali. Kama kosa kidogo tu. Otherwise tu nĩndaigua wega. Thank you. Na nĩndaigua ndiramũte. Asante sana. Ndũratũte. Nĩndĩraina wega. Ũratũtwara wega biũ. Nĩndĩraina wega John. Nĩũina wega by the way. Kuma ngoro-inĩ. Na kuma ngoro-inĩ. Yeah, he's a very good singer. Kuma rĩrĩ. Ciĩtagwo atĩa? Ngoro gĩtina. One. Kiu. Ũthikĩrĩria tũracoka nĩ thaa thita cia hwaĩ-inĩ cia mĩaraho twambe tũthiĩ mwena ũrĩa tũthomerwo mohoro tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũgoca nawe tũgĩthomagĩrwo mohoro thiĩ na mbere na kũmatha mbeca ciaku kũrĩa gwachangamkia ũhihinye *236 *2# njokera rĩngĩ *236 *2#. Ũrio ciũria cigemaine na Inoro umemerekia wa gũkũ tabarĩra cia gũkũ wacokia wega ũkehotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩko Inoro mathaa ma gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Inoro Mogene Mutare thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa kũrĩa Tetu Njaibũrĩ wa Ndeto nĩeranĩire kũnina rekondi ĩrĩa ĩkoretwo gĩcigo-inĩ kĩu ya mbunge gũthuragwo tamu oro ĩmwe. Oigĩte thĩna wa gũcagũraga mbunge tamu ĩmwe nĩguo ũtũmĩte matigwo na thutha harĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Ĩndĩ mũingĩ wa Tetu ugĩte nĩ ũgwĩcũrania ciĩgiĩ ũndũire ũcio nĩguo narĩ marĩgĩa na mũmbunge ũrĩtungata matĩna merĩ. Mwandĩki witũ Theũru wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thengia ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu gũkorwo arĩ kĩmwe kĩrĩa kũringana na kamĩtĩ ya IEBC yathĩrĩire gũkorwo gĩgĩthira nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria namba ĩrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũrĩ wacokia mũmbunge tamu igĩrĩ. Mũmbunge wa mbere gũthurwo Tetu arĩ na Hashon Kanyi wa Ithaka ũrĩa wathurirwo mwaka-inĩ wa 1989 nginyagia mwaka wa 1992 thutha Tetu kwahũka kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town. Thutha wa gũikara gĩturwa-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na Hashon Kanyi agĩte gĩtĩ gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1992 na Joseph Gĩthĩnji agĩthurwo nginyagia mwaka wa 1997 kũrĩa ahurũkire mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũcio. Paro Gĩkonyo wa Muya agĩthurwo na tigiti wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Moi Kibaki na agĩathana nginya mwaka wa 2002. Kĩhato gĩa kweheria ambunge gĩkĩmũkora kũrĩa Wangari wa Maathai athurirwo na agĩathana nginyagia mwaka wa 2007. Ona thengia wa kũhotana ngerenwa ya Nobel Peace Prize andũ a Tetu makiuga nĩ anogu na magĩthura Francis Nyamu kana FT Nyamu. FT Nyamu
agĩathana nginyagia mwaka wa 2013 kũrĩa mũingĩ wa Teto wathire na mbere na kuga one term na magĩthura Ndung'u Gĩthĩnji ũrĩa onake kĩhato gĩa kweheria ambunge kĩamũgwĩrĩire na gĩkĩmũhata na Gĩcũhĩ Mwangi agĩthurwo mwaka wa 2017 na agĩcoka akĩhatwo nĩ kĩhato oro kĩu kũrĩa ateire gĩtĩ kĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩhetũku na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Joyfrey Wandeto akiũkia ũhotani na kũrĩa augĩte maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũrani. Nĩ njĩkĩrĩte kĩo kuma andũ acio atatũ mathura ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ gwaka irathi njerũ na laboratory cia JSS, ũhoro wa gũtigĩra ciana citũ ciagĩa na irio, ũhoro wa gũthondeka mathukuru maitũ, ona ũhoro wa kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ. Nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ megiĩ thitima, ona ũhoro wa mabarabara. Kũringana na Joyfrey Wandeto, Teto ĩkoretwo ĩgĩtigwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga gũcokia ambunge kũrĩa augĩte ũndũ ũyũ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩonekana kũngĩkinyanĩra gĩcigo kĩu nĩ gĩgũkinyĩra icigo cia ũmbunge ta Kĩharũ. Othe atĩ 2027 twĩtĩkĩre kweheria kĩrumi gĩkĩ tũtũraga nakĩo tondũ mũtindaga mũkĩnjĩra Wandeto tũkwenda kũhana ta Kĩharũ, tũkwenda kũhana ta kũrĩa Gĩkũyũ, na no wega ndĩmũririkanie andũ acio a Kĩharũ na kũrĩa kũngĩ makinyĩte hau makinyĩte tondũ wa kũhe mũmbunge wao chance ya mbere, makamũhe ya kerĩ, ya gatatũ ona amwe ya kana. Mũingĩ wa Teto ukiuga ona thengia wa gũkorwo nĩ matungatagĩrwo nĩ ambunge arĩa mathuraga nĩ magĩire na mũtugo wa Teto te. No niĩ no njuge mũmbunge no athurwo tamu 2 ona kana 3 angĩũka arute wĩra wega atagwĩciria ũhoro wa kana nĩ agathurwo rĩngĩ, tondũ kaingĩ arĩa meciragia ndagathurwo nĩo matarehaga maendeleo. Kũroka mũmbunge ũngĩ wetagwo Wakiri Gĩcũhĩ. In fact history nene mũno ya Gĩcũhĩ nĩ arehire mbathi nyingĩ mũno Teto Rutĩna Wandeto. Wandeto nĩ supportete mũno ũhoro wa education. Now still ithuĩ andũ a Teto tutiroraga mũndũ kawega karĩa ekĩte, turoraga tũtibatire gũcokia Teto te. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Bago. Tũgĩtigana na icio cia Teto te tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa Kenya nĩ magithĩtie kĩene kĩgomano kĩa ambunge kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru moigĩte hatirĩ umithio makoretwo makĩona harĩ igomano ta icio iria ambunge acio manatabania na hau kabere gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari moigĩte ambunge aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao ĩndĩ makoretwo makĩhang'ĩra mabata mao. Maroiga ithurano cia mwaka ũkĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 na harĩ igana kĩa ambunge matikerica kĩhato kĩa mũikia wa kura. Joel Kimani wa Njũgũ na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩaka ĩrorete ĩna ĩrĩa ambunge 13 makoretwo marĩ wabici-inĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ. Ambunge mbunge-inĩ ya gĩbũrũri makĩorotwo nĩ a Kenya kumana na matua marĩa makoretwo magĩtua makĩonekana gũkorwo mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Bunge ĩno ya 13 kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi gũtirĩ bunge bũrĩ na ĩnogetie andũ, ona andũ makerira mamathurire nĩ atĩa. Nĩ amu nĩ bunge tamenyekaga kana ĩrorete east kana nĩ west kana ndĩmenyaga kana ĩrĩyo kana ĩteyo. Nĩ ambunge arĩa mathurirwo nĩ aikia a kura arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ o. Hĩndĩ ya Kenya makiuga matirĩ na kĩndũ mangĩrahĩra na ũtongoria wa ambunge, harĩa aingĩ makoretwo makĩhũra gĩthũri na ona gũthirĩkia mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ. Roads were being made, but since these guys have come in hatuoni chochote inaendelea. Othe maugaga Amina, ũrĩa merwo nĩ Dr. William Ruto makauga Amina, amera marũgame makarũgama, maikare thĩ magaikara thĩ, marĩre makarĩra, matheke magatheka. Ũguo nĩguo bunge ĩno ĩhana. Maya mokĩte rĩrĩ speaker wa bunge Moses Wetangula arĩ kĩgomano-inĩ kĩu aranĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa bunge matigathurwo icigo-inĩ ciao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. Percentage ya wabunge ambao wako bungeni 30% ndio watasaruti. Sasa kwa hivyo tunasema wao wanaenda ulio gũcoka reke tuge andũ nĩ manogete na nĩ meharĩrie gũkũnja kĩbari mathiĩ tondũ ndigwĩciria nĩ magacoka bunge ĩyo. Athathaũri a maũndũ ma ũteti maugĩte ambunge aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo kũruta bunge na handũ hau ũguo magĩthiĩ gwĩtongia na kũhang'ĩra mabataro mao. Elijah Njoroge nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma Elbagon Moro, nake Jared Oundo arĩ mũtaaramu wa ũtongoria. Handũ ha matuĩke kĩhonge independent matuĩkĩte extension ya executive, nĩkĩo maũndũ mothe executive yendaga gwĩka
mahetokaga kuria bunge matari na upingamizi na handu ha magerie gukosoa thirikari mamioni uria tugwika uguo no mwananchi ndarenda mwananchi ni arauga uu ono kumihura maramihura makofi makimedefendaga nikio nguona 56% iyo wetangura arauga ati makainuka nguona percentage iyo negakorwo inene between 75% and 90%. A majority of them don't honor the duties that they were elected to do, and then also they are not with the people. That's the main challenge. Adoine hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Thaa thita iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Emosie watugi notana irongo kenda na inyanya eturuma kenda seseni hakuhe nawe Inoro FM. Oge ni motare Inoro Moge ni motare Mirongo kenda na inyanya gaturuma kenda Mirongo kenda na inyanya gaturuma kenda. Ndinagikeno ni gwitanio nawe Ngai wakwa na gukorwo ndicua ndimwe wa rũru-inĩ rwaku amutiganiwe ukoragwo unyitĩrĩire ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre ruaga narĩa marũaga naniĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrui barotahotamo jabakara nduhĩtagia mungwe wa bara ruaga narĩa marũaga naniĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrui barotahotamo jabakara nduhĩtagia mungwe wa bara mogwati no maingĩ marĩa andũ mageragĩra amwe magathinĩka nĩ ũtũmaiguage ta ng'ano no gũkena nĩ ũrĩa ũigaga mwĩhoko harĩ we ona ihuhũkanio ciokanio ĩno arĩtorania ruaga narĩa marũaga naniĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrui barotahotamo jabakara nduhĩtagia mungwe wa bara ruaga narĩa marũaga naniĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrui barotahotamo jabakara nduhĩtagia mungwe wa bara. Ona thuge njogi tana matharaita manene nĩ njũĩ ndĩ waku na ũru wao ndũngĩnyona ona ingĩrũndwo hane ta mũndũ kwĩte ngoro hena hinya ndĩhokete ũtatingĩaraga ruaga narĩa marũaga naniĩ mwathi wakwa acio matendaga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya mũrui barotahotamo jabakara nduhĩtagia mungwe wa bara ruaga narĩa marũaga
wakwa acio matendanga acio nikisha kwa ikinyanire monie we hinya murui barota hotango jabaka odo hetagia mugwe wa bara danera docio nikisha kwa makaro anacio metwite arata kwanga mahenginya itecia mbere nagithi ngoro-ini ciao maiyũrĩtie muku mibango ya umiuru ungiro miharagania ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendanga acio nikisha kwa ikinyanire monie we hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendanga acio nikisha kwa ikinyanire monie we hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendanga acio nikisha kwa ikinyanire monie we hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara maruagana ni mwathi wakwa acio matendanga acio nikisha kwa ikinyanire monie we hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara nyimbo ici ciaku nĩ kũguũrĩrio kana nĩ kwĩyandĩkĩra nĩ kũguũrĩrio nguragĩrio ngandĩka mundu wa mwĩrĩ na thakame rĩ ndangĩandĩka ũguo aca ndĩkĩrĩ naguo ndĩkĩrĩ rĩu ũrenda kwĩra mũthikĩrĩ ũrenda kwĩra thakame o ũguo ũrenda kwĩra mũthikĩrĩ ndĩrauga ũhoro wa Illuminati na ndirenda kuoya mwerekera wa ũndaimono aca mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atarĩ na ũndũ ũngĩ wa ũngai wĩ thĩinĩ wake rĩ in fact rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria wega rĩ nĩ rwa kumbĩka mbara nĩ kũrĩ andũ mathakaga na ithuĩ mageciria nĩ ta tũtakoragwo na ngai witũ taina kapera ka stanza 1 na chorus nĩũ na ndiraririkana reke wĩigue reke ngwambĩrie na nĩ rwaku ndĩna gĩkeno nĩ gwĩtanio nawe ngai wakwa na gũkorwo ndĩciua ndĩmwe wa rũru-inĩ rwaku amu tiga nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire ingĩanangirwo nĩ thũ ngwethire na ndiganĩre ruagana rĩa maruagana nĩ mwathi wakwa acio matendanga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie wĩ hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara ruagana ria maruagana ni mwathi wakwa acio matendanga acio nĩki ciakwa ikinyanĩre monie we hinya murui barota hotango jabakara odo hetagia mugwe wa bara Ndigĩringithania nawe. You cannot. Ndingĩtĩkĩra. In fact, you can never. I have a long way to go. Don't even try. On a long way othire. Mama kejeide ni even your long way is short. It's very short. Ndingĩringithania nawe no wake nyũmba na mahiga tani. Ndarĩ fundi nawe no wake. Ni. Fundi. Baba itũ kwa fundi. Ndagwa weru. Ndĩrauga baba wanyu atire andũ ndauga ka baba. Aca nĩ andutĩte wĩra wa fundi. Nĩ wanyitire. Koguo nĩ njũĩ. Nĩ wanyitire. Ni. Mũndũ ũtahotaga gũkua keyboard. Nĩ kũritũha. Ihiga rĩa nani no ũkue. Titia kwaria ũguo. Nakwaria ũguo we. Nĩ twacokereria gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico. Yes. Tũthiĩte tũtwarithie mũthikĩrĩria. Nake Ngai ekũrĩa rĩrĩ. Igũrũ aigua kĩgoco kĩrĩa tũkũmũnengereria ithaa rĩrĩ rĩtigarĩte. Atwĩrathimĩre. Atũrathimĩre February. Atũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa ĩhinganĩte. Nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Na tũkĩambĩrĩria mũthikĩrĩria ngũririkanie kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia ũrabatara gũkorwo na thimũ yaku ũkorwo ũĩ Inoro amemerekia akuo tabarĩra iria marehaga ugacoka ukoya thimũ yaku ukahinya *236*2# jokera rĩngĩ *236*2#. cokia ciũria nyingĩ torĩa kũngĩhoteka. Nĩngũhũrĩra mũhotani haha thimũ ya kũmwĩra atĩ February tarĩki 1 mwaka-inĩ wa 2026 nĩ kwagĩa na mũhotani wa ciringi 10,000 thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro
guku kwa Inoro show-ini ya praise and worship ni nguheana mbeca *236 *2#. Praise and worship team, are you ready? We are ready. Let's go. So nigetha ucoke tuthie gucoka ku thutha wa nduma yothe nĩgwathie gũkũ twĩ sawa twĩ very nice, very nice, very nice. Kamondo no ageithio no ni my dad ndagwetagwo ni akoro aya twamugwetagwo James Waweru Chege kure muno wa Jiji Farm ageithike sana ya mwireri. Yes, na wenu rageithio ni riri ni timu nene muno ya Jomitech. Yes, me kuria mwena wa Roi aria ndakwirite ni riri ndona muthigari haria Juja ena reflector yandikitwo hau Jomitech auma na reflector muthigari ndamaka etagwo Jomitech. Metagwo Jomitech ni bodybuilders metagwo ate Jomitech Engineering Limited ni bodybuilders nende gutwara kwi muthigari cio muonire. Yes I turithie thutha wa nduma yothe nikũgĩa ng'otheri kĩrĩro nĩ gĩũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mbarathi nĩ haragĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Adora ekaje mageithike sana na kuona Yusufu endio nĩ ariũ a nyina
Yothigu watumire Dafine hote mae Todo ne akuete Olea ware mothigu Era yario de adigu Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Era yario de adigu Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Recho Diego from Iraq Baghdad anasema tuko top sana pamoja kama kawa shikuka kera super down na kuona sana More kisa manada kwa kuka digital nale Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Era yario de adigu Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Ine odigu atumire Dafine hote mae Todo ne akuete Olea ware mothigu Era yario de adigu Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Era yario de adigu Marigererio mao Nametorere yaoe Noe kagerera durai Wagereire Jesu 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 Wagereire Ewe motugi Jesu Wemotugi Jesu Wemotugi Jesu Wemotugi Jesu Wemotugi Eni weke hoti Jesu Weke hoti Jesu Weke hoti Jesu Weke hoti Jesu Weke hoti Bodo wetoke firamba na wakore USA gaidike sana nimekuona sana my brother my big brother God bless you so much Ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Yendi ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Jesu Ore mwega Ndabarania moko mako atagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe no nĩgũcigwe wega na ũtũi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ mwega nĩnda
ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ĩrotierwo nĩ Iburahĩmu athure kũrĩa kwenda athurire cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambata gatũũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Shikogakera Supergirl imekuwa sana Njogona ũrĩa warecho nĩ akenio nĩ rwĩmbo rwa Zubedio nĩ ario nyina Misiri meruru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire wathirio kĩmũrathima tondũ nĩ wamwendete kĩmũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ĩniwe nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Mũndũ gwĩtwo Daudi Mũremi agĩithĩke sana Eunice Maringa nĩ ndakuona Bernard Mwangi ona wethe kũrĩa kwa Facebook mamake Jaden gĩithĩka sana na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mwatha Bob na Honorable Ndirango Kife na wewe gĩithĩke sana Mary Fulfos na ndakuona Wangoi wa Kirimo wa Mũnyui wa Gatindio na wewe gĩithĩke sana Wainaina wa Ndiga nĩ ndakuona Mr. Manio na wewe gĩithĩke sana na Samuel Kotiunde. God bless you so much. Mbeca cia kũmũthikĩrĩria kũrĩa gwachagamia *226*2# Ana nĩrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma aiyũirwo nĩ ruo ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru we Penina kĩmũhe mwana nĩ tondũ wĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ Daudi wamwamũrĩire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũnenehia nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Kwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania eni ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhono
wendo gutuma mundu akue ingeongerekania nake wendo yo wa Jesu ni munene ni wendo wa magegania eni ngoro yakwa nirakena eni ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia enikorwo niwe ungikatia mundu akuite ni tondu waku wega wake akwire na keriuka na wendo wake ario naguo eni ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma eni ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia. Kwena timu nene muno ya kore Prison Worship Group ine na niko kunyetia he John Shindo wa mama Ketaraje na kejero gaka ime mekanika standard industrial machinery esta karaja wari wa kaiweshi aleshi wa yenya Steve Touch Samuel Maina Masaiga mundu akiendo ni akenaga na kiendana ni akenaga amugo tirio tendete kwendo wendo wishama kwiuki ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma eni ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigwa wega itondo wa muhonokia Niguka njukite gwaku ndina gatho tonyeire hingo ciaku na gikeno ni undoreire ibata riakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũya Ngai ni ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umonogoshiro gũcoke Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai umonogoshiro gũcokera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umonogoshiro gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai umonogoshiro gũcokerera hĩrĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogoshiro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogoshiro gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogoshiro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogoshiro gũcokerera Mundu gwitwo Jackie Muhabo ni okuona sana tabe Jerry Judidora Githua Kaino wa Kamacaria wa Jakoya Jogu wa Trek
gũciro gũcokerera ĩrĩ uotamaria mũno ngũinĩire nĩ ũngĩrĩtiria rĩrĩ tune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanagĩire ĩguoya kahembe ngoce rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngũmũno gũciro gũcokere Hĩ Ngai nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai ngũmũno gũciro gũcokere Hĩ Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngũmũno gũciro gũcokere Hĩ Ngai nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai ngũmũno gũciro gũcokere Hĩ Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngũmũno gũciro gũcokere Hĩ Ngai nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai ngũmũno gũciro gũcokere Ekabako wa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa thĩ moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani eni manyitĩte ngagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani Daudi erwo acagũre ũmũhe maũndũ matatũ oigire kaba moko-inĩ ma Mwathani metha nyingĩ eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani eni moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomereria moko mega ma Mwathani nĩtũthiĩte wega na bom na twacoka ithuĩ mũtikũreka nyine rũmwe nĩtũkũreka onokorwo nĩ gĩbungo kĩu wirek gĩtigagwo gĩbungo gĩtagwo gĩcibaũ kĩu rĩu tũngĩakĩnja tũtarĩ mĩtambo-inĩ ndoka hĩndĩ ĩyo ngĩtikanauge gĩbungo gĩtagwo gĩcibaũ njũke nyine gĩcibaũ kĩmwe yes na chorus kana nani ngũkũruta maũndũ maingĩ mũhe backup muone ũrĩa ngũmũnyita guoko wĩinĩ thank you rĩu rĩ mũthikĩrĩria twe ndagĩka-inĩ cia mũico cia tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka-inĩ ici itigarĩte haha ndagĩka ta mũgwanja kamenya nĩ njiganu cia gũkũhe mbeca nĩ ũrikĩte mwena wa Changamkia oya thimũ yaku hihinya *236 ndakũra ũguo ndohoreri
tondu riu guo niguo ndirakuonia hari ukuruta mbeca cia February *236 *2#. Ndirabatara andu 20 peke yake, andu 20 thiini wa ndagika ici ithathatũ iro ihaha igikinya na 52 nikuhura thimu nengerane ciringi 10,000 *236 *2#. *236 cokia ciuria cigemaine no memerekia wa guku wacokia wega ukaneo point igana rimwe wacokia uru bado ndurorera ukaneo point 50 na warikia gwika uguo ugakorwo wi mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000 mbeca farifari. Na tondu Ng'ang'a wa Njoroge ikirikia kwihanda thaa 7 ni aroka haha nyambe ngunengere mamwe ma maria egukorwo agitumenyithia ni tondu nditigetie ndagika nyingi tigetie o ndagika 14. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Andu 5 gukwira mitino-ini ngurani ya barabara mwena wa Kamaki Isiroiro na Moro Nakuru. Ugiteri kugacirithio na njira nene mwena wa Gituge mo mathioya kuria atongoria mung'ethaniro mari kanitha-ini na muingi wa Kirengero Subukia na Nakuru guteta ni wagi wa mai matheru ma kuhuthira micini yao. Macio na mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka haha ikihanda thaa 7 cia miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho iria tigarĩtie ndagĩka 10 ndagĩka 14 itigarĩtie ndagĩka 13 rĩu itigĩtie ndagĩka 13 na tukiuma haha rĩ nĩngũkuonia harĩa ngũkũgeria nigetha ni bora tukorwo na andu turi atatu ri tige kunyanika bora tukorwo turi andu atatu ri tondu we wahota guthi kunjita betha wiri ni ndigiguita ndatigire ndaitanaga Ngai nĩ okire ndaitire ngikorwo ndaita ũrĩa ũtarĩ we ngĩita mũndũ wararĩire na mĩkoro betha nĩ ĩgeragĩrwo nayo maũndũ maingĩ mũndũ nĩ athiaga kũhũra na ngĩto ũkahũra ũrĩa ũtarĩ we ndahetie mũthuri wĩtagwo itha wa Gĩcĩnjĩ tondũ nĩ endetie mboga rĩu andũ handũ ha itha wa Gĩcĩnjĩ hahũre njite wa Gĩcĩnjĩ rĩ ngĩita mũthuri ũngĩ wetagwo Mũkurima ndarĩ ona ki rĩu ũcio ndamũita rĩ anjĩrire woi mwanake ndũnyinũkie ngarĩe nĩ mũhũtu nginya nda angĩkorwo wĩna kĩndũ nekera tũmenya nĩ ũhĩtagia rĩu tatũgeithia mũthuri mũrata tondũ andũ mareciria by the way nĩ Josephat wĩ gũkũ tutire tũra introduce nginya mũndũ wa keyboard tatũgeithie anyita Gĩkũyũ ũhoro kwega mũno good morning or to afternoon by the way kuringana na thaa iria mũndũ ũkĩra na kuringana na wĩkũ na kũrĩ ũrĩ thiĩ haha ndĩ ciaro koguo ndĩ gũkũ thĩinĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩoya mathaa ũrĩa mahana rĩu we no ũkorwo wĩ mũciĩ we no uge good afternoon no nĩ ndĩ ciaro we wĩ ciaro na niĩ ndĩ kũndũ gwĩtwo Kingston Jamaica na tũngĩrora thaa gwitũ ĩrauga nĩ afternoon magwĩtaga u niĩ njĩtagwo Kasisi rĩrĩa marenda kũngomba rĩrĩa itarĩ na kĩndũ manjĩta rĩa gĩbandĩ Ben Stephen Karuki Karemi nĩ watũtwarithia wega mũno thank you na watũhũrĩra kĩnanda ũrĩa kwagĩrĩire watongorio nĩ roho wa Ngai watũtindĩka wega na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ rĩ ndakũhe ndagĩka nuthu ũgeithia andũ erĩ arĩa ũĩ piũ nĩ mabataire kwamũkĩra ngeithi kuma kwa Inooro arĩa matangĩnyanĩka wega ndĩra kwamba kũgeithia mũciari wakwa ona niĩ erĩ nĩ maranjigua my mom na my dad marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩrugũya town njoke ngeithie andũ tũrutaga wĩra nao thĩna mũndũ gwĩtwo Jose Gĩtungati arĩ kũndũ gwĩtwo Kutus kũrĩa Terrace hena mũndũ gwĩtwo DJ Emres na njoke ngeithie mama ya gwakwa rĩu itagwetete ũhiki ndingĩamba gũtinda ngĩgweta marĩtwa me mothe no ndĩna mũtumia na ciana igĩrĩ na
ndironaga 2027 nĩ nguongerera kangĩ John Praise koguo acio the ndamageithia na nĩ njũĩ nĩ mamũkĩra ngeithi o kũrĩa marĩ koguo mama Keira Keira onake akĩgeithĩkire oro hau acio the rĩu nĩo ingĩkiuga ngũkĩgeithagio ũmũthĩ na bodu na wewe gwĩtwo teacher Beatrice na niĩ ũhoro waku ngetwo teacher Beatrice bethe ũmũthĩ ona ndigeithanĩtie mũthĩ rĩ tũkirĩte o ũguo niĩ njĩtagwo teacher Beatrice nĩ rũng'athio ũyũ tũkũmwĩka atĩa kana tũmwendie nyendiai ona Yusufu endio rĩ twakĩina no wĩna igana ũyũ tũmwendirie igana wamwendia goro nĩ goro igana mohota kũrĩa mũkũnyendia rĩ nĩ mũgeithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Dickson Njagi andũ a me mwena wakwa wa Facebook page nĩ ndamuona ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Diga Catherine wa Jogona ndona kagenyi mari hau Mwash Jmo acio nĩ andũ arĩa me my Facebook page mageithĩke mũno Kamata family igeithĩke mũno Kamores mageithĩke mũno Jogu family mageithĩke mũno Kahoro family all the mageithĩke God bless you so much. Thank you so much. Hello. Ankomado. Kaito ne besa. Hello. Good morning. Ne na igweke no. Leule. Goko ne kwa Inoro. Jetago Kamode. Ndĩraria na Simon Nyaga Kiarago. Ũrĩa namba yake abetie na 69 niĩ karekereria na 54. Nĩ ũkũigĩrĩte gwa Changamkia. Na worio kiuria gĩkĩhande rĩu atĩ nĩ amakũrehagĩra tabarĩra ya thererũka thĩinĩ wa Inoro. Icio rĩ. Nĩ niĩ. Rĩu nĩwe. Na rĩu ndakũhũrĩra ngĩkwĩra nĩwe wahotana ciringi 10,000. Na wĩ mwana ũrĩkũ Simon witũ? Nĩ Ciakago. Ciakago? Ciakago ĩkoragwo gũkũ? Ciakago mwena wa Embu. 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 Ndũkĩgeithia andũ erĩ kũu Embu na wĩ mĩtambo-inĩ. Gũkũ ndakeria gatakore me ũkwa nginya Martini. Na ingĩ twĩtagwo mũrĩithi wa mũkono. Mũrĩithi wa mũkono. Rĩu mbeca ciĩ thimũ-inĩ yaku ngĩrora thimũ yaku thaa ici ĩna ciringi 10,000. Ndakena mũno. Thank you so much na nĩ kwenda Inoro na kũrĩcagũra ĩgatuĩka ceceni yaku. Thank you. God bless you so much. Ndakena. Ũcio nĩwe mũhotani wa ciringi 10,000 na mathaa nĩ mathire mũno. Tũingĩre ucio nĩ igua wega na nwageithio nĩ rĩrĩ nwageithio kethome message no ũguo hana good morning JP Sunday blessings geithiria all the Watengas and the Muregas and the praise and worship team getwo Ben Watenga kuma Langley Slough Berkshire etago Slough Berkshire rĩu acio nĩo no akĩigua andũ arĩa mangeithagia na rĩu no harĩ itangĩenda kuga ndirĩ wari no nĩ wanjĩra ndingĩenda gũkwĩra ũguo but mũndũ gwĩtwo Eliezer Karoge thank you so much mũndũ gwĩtwo Kezi Mwangi asante sana Malda Jehia gũkũ nĩ kwa Facebook John Praise Waweru page mũndũ gwĩtwo Lisa Kinya thank you so much Phil Keshi God bless you mũndũ gwĩtwo Jemima Chris asante sana Shanice Shah God bless you na mũndũ gwĩtwo Fataki Kangiri asante sana mũndũ gwĩtwo nidakuona mũndũ retwo Lydia Wakara asante aragwa twapenda nyimbo zenyu asante sana God bless you all kune kwa John Praise page na ndageithio ginya ni PCA twageithio atwageithio ginya page ni drona ni page ya PCA ani makigeithike sana nina ni ndageithia mami witũ kũrĩa mai mahiũ ndageithia my sister gwĩtwo Sharmithi na arĩa maitũ othe na mũthikĩrĩria wothe wa Inoro wetĩkĩra gũka twatereba na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie show ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mathaa nĩ mathira ndĩrenda tũtige tũrĩkĩrĩria na rũbo nĩ niĩ ngũraina rĩu nĩ ndĩraina haya ndĩraina rwa rĩrĩ ndĩraina rwa tuheki rũrũ rwa rĩrĩ etagwo ũyũ hũra kinanda
Macharia. Jehova newe igatithagia maruo. Ndetiguo. Ithe mutiko backup. Sawa. Twende sana. Turekira kiriko. Mutige no Iyo aina. Ndio igwa daina. Ndio twende kazi. Twende kazi. Jehova newe igatithagia maruo. Yesono kwa tumagikinye muisho. Bigere ngai utenda ngano nyingi. Ate mai moijuo nidiona wakujikia. Ate na mare manyita ndome wate. Jehova ndio mopuliragia. Igoia singagereria ndwake. Jehova ndio simomora. Made na mare manyita ndome wate. Jehova ndio mopuliragia. Igoia singagereria ndwake. Jehova manyitaga ndome gwate. Jehova nĩwe mũmbũrithagia. Ingo iria cigagereria andũ aku. Jehova nĩwe cimomboraga. Very nice. Very nice. Eti sawa. Eni. Na tondu riu gavana ni akinya ri. Muthe ndirarana iratu ni ndaina gavana. Ni twakuigua na no wine. Ithe twanyine. Ya wega. Ngenyita guoko ni mundu utari na wiru ri. No thi hanene. No thi haraihu. No akinya. We na kiheo kiu ni ndakinya. Ndi o uguo ndoka. Ithe ni twarekereria. We karibu sana. Asante. Muthikiriria ratwira ni wetereire muno. Nigetha makerurire nderirwo ati wakarire ni akorwo sponsorite shwe. Wakarire ni mundu wa bata muno. Umuthe in fact umuthe niwe wi riko niwe tugutuma riko nigetha atigirire ni atuhaririria kindu kiega gia kuria kindu anjira arutaga acha angeruta hau ni gukuhenia acha kau ni gukuhenia karibu sana ni uru mutumia kumiona kumikuhiriria mutumia ndakuhagiriria hau ni murata wakwa muno ni tugucira thank you sana karibu sana ithu ni twarekereria muthikiriria tuona na rucio thiini wa show ya thiririka twina wakarindi wa ndeithi kuma thaa 4 nginya thaa 7 thaa ici turagutiga moko-ini ma